No mahitie muno mangithie na kuu. No mahitie muno mangithie harĩa. Yes, karibu sana muno mwiroreri. Gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine ta Bypass. Mũtũgũra gĩkorwo kĩona gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria. Na ũngĩrora mũkĩra ũrĩa ũngĩ, gũkĩrĩ na gĩkundi kĩnene kiumĩte mwena wa prison OJ na magĩũkĩte mwena ũyũ na kũrĩa maraiga magũkorwo makĩnyitana na gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ kĩa gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Bypass Ruiru, makorwo makĩnyitana mathiĩ nginya kũndũ kũĩkaine ta Gĩthũrai. Liam. Radio sasa unasikia sasa ndio inashika sasa. Ni Bypass. Tunangojea Mbogi inatoka OJ, tuandamana mpaka Githurai. Lakini leo ni siku ya maandamano, usifungua, hakuna kufungua duka yako. Lakini kuna venye haibambi, hii serikali imekula mpaka pesa ya tear gas. Kama unadhani maandamano inakuanga imebaba juu ya tear gas? Pale wamebeba nini ya red pale? Wako na red carpet. Hiyo namba 1. One time. Wewe wamebeba namba moja, ile ni one time. Ala. Redia. Ile wanu wamebeba ina nini? Mwiroreri gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine ta Bypass na gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩnene mũno kiumĩte kũndũ kũĩkaine ta Prison OJ na makĩagĩte na gĩbandĩko kĩmwe kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo 1 na makuĩte gĩbandĩko kĩandĩkĩtwo 1 na tũrenda gũkorwo tũgĩkĩona hihi makiuga nĩ gũkinya haha ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩhana nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ magũkorwo magĩcemania na gĩkundi gĩa gũkũ na maroka makĩinaga nyĩmbo ciĩgiĩ one time na makuĩte gĩbandĩko kĩmwe kĩnene mũno kĩna rangi mũtune wandĩkĩtwo 1 kana namba ĩmwe ũrĩa maragĩkorwo makiuga nĩ one time. Mũndũ gwĩtwo Sultan gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo ta Bypass. Rĩrĩa nĩ gĩkundi kĩmwe kĩnene kiumĩte kũndũ kũĩkaine ta OJ. One time. No tuikũrũkire. Jade wewe unasema aje? Tũngĩoera video me hakuhĩ. One time. Nakutaka kujua sasa wa Bypass kuna watu wengi mpaka huko juu. Hayo wamejaa. Waone aje. Arĩa angĩ mokĩte kũrĩa rũgongo biũ. Sasa kuna wengine bado naona wanatoka saidi ya Gedho huko. Huko Playworks. Kuna Mbogi natoka huko Playworks. Mothe mwĩroreri manyitani. Kwĩna gĩkundi kĩngĩ gĩkũrĩa Playworks gĩikũrũkĩte gĩka nĩ ũkorwo ũkĩona gĩkundi kĩnene mũno maikũrũkĩte. One time.
Mwadhani Mwerani wako niko doko weke neta bypass na wani ya ni mau makodo ko weka ineta ojei na kweta kipande kwa kiare biki andeketo wanta na maroka makiinega nyimbo kana rwimbo rwa bururi wa Kenya kana national anthem na oho maroka makiugaga ati ona matiratambura maundu mangĩ no marauga ni wanatoka KU akikam aya maikuruka kama mafungi simame kamenuka kutoka huko Bodina kam ene ari angi mokite gai mirorikire ni nega kudikeke kiumete kondo gwetagwo memete githura-ine haria Clearwax maikirikite na maukoro magicemania mari ikundi ithatu kuma giki kiumete mwena wa githurai kiria ki Clearwax giki gia guko kondo gwetagwo ta bypass na kiria kiuma kondo gwetagwo ujei wameenda kukuja hivi. Kwa hiyo hataenda vipi? Hataenda vipi? Ndani kampete bana. Si wanaingililia pale wakuje. Pendeni. Pendeni. Kwa yako kupe. Karoti kamenuka watu yangu. Ana ile hizo. Ni gula hivi. Ngoja imbo zinakuja. Na mbogi inakuja. Shikia tu hivyo nimeanzana na. Wanataka zaidi yake hii kama njia utaona. Hawa na wao ni wengi. Nä hä ndä maå ndå maronekana ta hihi magåkorwo magiakä muno gå kå ndå gwä kaine ta bypass koguo gå korwo må kä rä ra hau å guo mbere-inä nä atä rä u ici nä ikundi ithatå iria ciragäkorwo cigäcemania kwa ndagä ä no harä na gä kundi kä nene må no kiumä te mwena wa ojei na å rä a maragäkorwo makiuga atä moka makuä te gä bandä kä nene må no kä andä kä two na maroka makä inaga rwä mbo rwa bå rå ri wa Kenya kana national anthem ya bå rå ri wa Kenya å ndå mwe na rwä mbo one time aya makuite gibandiko kinene muno kiandikitwo namba imwe makiugaga ni one tap na mwena uria ungi ni turona haria Clearwax hakiri na gikundi kingi kinene muno giukite korwo muhuri wa kwa mbica no ukorwo kionereria mwena uria ungi gikundi kinene muno giukite na nä gå kinya marakorwo magä kinya na cigåkorwo cigäcemania cirä ikundi ithatå tũgĩkorwo tũgĩkĩona hihi ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩhana na ngũririkania angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũgũrĩre bundles kũhetũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0705 234 691 ũtũgũrĩre bundles kũhetũkĩra 0705 234 691 na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba ĩkĩhana na ndagĩka ĩno hũrĩte kambĩ kũndũ kũĩkaine ta bypass. Mbogi ifiki bana. Wala wakatungura ni wengi. Sasa wacha tuone wenye watu. Jaribu tuone msudia kama hakuna wewe yamebuburuzwa sasa kama tuongea sana wewe ni kama unakiona wanakuja huko wakuja huku wameenda hivyo chini lakini amshiwa hakuna supermarket yote imefunguliwa sasa walikuwa wanaingia kiukuro wakuje huku tuikũrũkia ũguo tũkorwo tũkiona wameenda hivi chini
Nĩ gũikũrũka kana nĩ gũka maroko ũũ? Mamba kambe harĩa tũtikũrũke. Jesus. Maikũrũkĩte ũguo? Kwani kuna tear gas? Imerushwa ama ni hizo ni? Chini moshi tu. Na mweroreri tugurire bundles nigetha tutigirire ni turamumenyithia uria maundu makihana guku guo Ruiru. Aha ni bypass na gikundi giki ndikirikite gukorwo magicemania haha mwaki-ini wakio ni wagikorwo ugigiakio na ndenda tukorwo tugikinya ho nigetha tukione uria maundu makihana na tugura gikorwo kiona hakiri na gibandiko kinene muno giandikitwo one makionereria ati gikiri kionereria kia one term na marakorwo makina ngina nyimbo ciigie kana nyimbo ciigie one term na nyimbo cia kindu kiwikaine ta national anthem. Tukorwo tukimeterera haha turona ni guka mokite na andu aya ni aingi muno by the way. Tarehe dinige maradhi. Wameenda tena? Wanaenda wakirudi. Niko ngoja hii siku nyingine huko. Wangoja wenye wanakuja.
Yes, merori goko ni kundu kuwikaine ta bypass na gukire na andu aingi muno aria makirikite gukorwo magigikinyia kundu guku na tugukorwo tugithii uguo tuone uria maundu makihana kwa ndagika ino ikundi ni igire iria irekete gukorwo cikinyitana kana cigicemania na maraikorwo magithii makiri hamwe na gukire na mwaki wakitio muno gukire na ikundi kingi gikuria thutha giukitio kiumite kundu gwitagwo Githurai na me haria handu hoikene takire wax na gikundi kinene muno no kwa ndagika ino gikundi kiria ki haha ni gikundi kia guku bypass na gukire na andu angi aria magikorwo magikiuma kundu kuikaine ta Clayworth. Yes, damereri no ukorwo gitugurira bundles kuhitukira namba itu ya Zubo neo 0705234691 nigetha ukorwo igituhotithia ukorwo tugikumemerekeria imwe kwa imwe nigetha tutigaikorwo tugikigio ni kindu kiuikaine ta network na namba itu ni wewe kiri hau 0705234691 nigetha tutigirire ati network ndiguikorwo gituthumbura tugukorwo na bundles ziganu cia gutigirira ni turakumenyithia uria maundu makihana kwa ndagika ino tuhurite kambi kundu kuwikaine ta bypass na hakiri na mwaki munene muno wakitio haha agikorwo ni uramenya ndumirite thaa ici ti kwega ni kuru muno ni urakiona mwaki uria wakitio haha ni munene muno ndigukorwo ngimurikithia mwaki ni tondu wa kindu kiwikaine community guidelines cia Facebook tutikaregelwo live itu gwiciria tukuhiuha uguo mbere nigetha tukorwo tukimakinyira sijua matutawafikia makutaenda aje haha ni horu guys ucio mwaki ni muru we ini mbaya bana hebu acha kutura. Karibuni tunaingia karibu kama. Wow, usia mwaki ni muru mani, we? Unaona? Tama tugerere kiria. Tupitie. Ndogo madiro hiyo. Mwereri goko ni kundu kuwikaine ta bypass. Arorongani meyumiritie na njira nene na ndagika ino marorete Ruiru. Sindio? Guys, wenye munaniambia I take care Kikuyu Pop, thank you so much girl. Ndithaite muno ni ndithaite na ndina security by the way. Ndina cameraman wako muthi koguo guys I'm safe. Yeah. Oh, Kelvin Masisa. Huku ni bypass. Hakuna joto. Kelvin Masisa. Asiye doje kigoti nege. Oso ka gire huku. Ni ndikitiga kurana. Goko ni bypass. Turageria kuona kana tugukorwo tukimakinyira mwiroreri. Mekuria mbere biu. Tungiahio hari tuthie haria mbere yao I think it could be better, sindio? Mbele yao nigetha tuhote kuoya riri gibandiko kiu kia namba. Iyo mandikite namba imwe. Guys, tubaieni bundles. We mathiete me hakuhi gukinya bridge ni. Mutige tugurira bundles kuhetukira that number. Na wenye wanatubaia thank you so much. Kennedy Mosembi, this is bypass heading to Ruiru. Dongo aje so. Ulikuwa tayari but
mathiete Ruiru ndani by the way. Mundu gwitwo Kelvin, my sister. People are heading to bypass. People are heading to Ruiru ndani. Mountain gossip. Yes, thank you so much. I'm taking a lot of care. I'm very, very much careful. That is gwiciria andu ni makoro makiingiha muno. Sivyo sasa hiyo scooter kuna ingine iko kunyuma leo. Acha tena kama watu watakuwa wengi. Guys, kumbukeni kutuwekea bundles na hiyo namba ya 0705234691. Imagine you are 179 of 180 kila mtu abai bundles ya 2020. Turathie mirurungano eno nginya irike nigetha ndigirire ni ndirakumenyithia uria maundu mahana guku uguo. Thaa ici andu merekeire Ruiru. Thaa ici andu merekeire Ruiru ndani na ndirageria kuhiuha nyone kana nigukorwo gikinyira andu aria me kuria mbere aria makuite gibandiko kiandikitwo na kana kiandikina namba imwe na aria maragithi makiinaga nyimbo cia bururi wa Kenya na makiinaga cigie tamu imwe. Thina riu ni mambiriria na nona ndege no iguku iguru ikuriunga mwiroreri ndege no irariunga guku iguru ngwiciria. Wenye wako Clearwax Kelvin bado hawajafika, wako huko nyuma sana. Ni waya mokite me bypass, aria maima Clearwax me bypass. Aya ni aria mauma haha Kihunguro, but wanakuja wakifuata wengine. Yeah. Wenye wako Clearwax hawajafika bado. Gai niki haya marorania. Tuthi mwena uyu. Mena thina ni undu wa kurekodi. Sasa nitaenda nikiwa nimeiweka hivi. Mwirore ndiona gukuta kwambia ukorwo na thina. Kari na nyana ke itarenda kuona mundu akirekodi. So I think gukorwo ngiiga thimu yakwa because ndiona kwaya guthuka anytime. But I hope you guys ni murona mbere ni ndakorwo ngihitha thimu yakwa. Ari na andu marakorwo makiruta ngui. Mona mundu akirekodi no gwiciria ni aria makiri na mitugo hihi ya gukorwo amakirukia indo guku barabara-ini. So hena andu matarenda kuona mundu akirekodi. So guys, ungiona ta ndathi uguo ndainamia thimu wanaingililia hapa. Haho. Hawa sinaona wanaingililia hapa. Hapa hivi. Guys, nikubad, niko rumani gugu. Kireko guy na marekia mahiga niki god guy ni matige gwi na sia ni watu wako hosi lakini sasa unajua ni nini kwa record mwiroreri andu aria mekore iguru arwaru kore Prince ni marakorwo magikirio mahiga thutha wa kuonekana makirecord. So guys, anytime from now naweza toka live anytime from now ni tondu hakiri na nyana ke itarenda kuona mundu akirecord video. Acio ni arwaru a thibitari wa Prince View
makorwo magĩikĩrio mahiga nĩgetha matige gũkorwo makĩrecord ya kũrĩa ũguo. Tũhambĩre haha kana tũikũrũke kũrĩa tũteremke? Tũteremke njũĩ. Nishaanza kutensa. Niko hapa Plainsview Hospital. Koko nero iroru mea Plainsview Hospital mathiete kũndũ kũĩkaine ta Ruiru ndani. Guys, ririkana gũtwĩkĩrĩra bundles thimũ-inĩ itũ ya 0705234691 nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ tũrakũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe na ndigĩrĩre nĩ ũramenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Tuingililie pale hapo kwa nini Rubis? Oh God. Guys, we have Hogwa heading to Ruiru ndani. Nĩgũtigĩrĩra ndĩrakũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana. Ndĩthaĩte mũno guys, by the way. Na gũkũ twĩ Ruiru. Andũ mathiĩte Ruiru by the way. Sisi mbona naanza kutense we? We aya andũ nĩ aingĩ ma. Oh, tungoje wenye wanakuja huko. Andũ acio nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Si unaona? Mwĩra-inĩ wakiona ũrĩa andũ acio marĩ aingĩ na ona hena angĩ marĩ mbere na angĩ me thutha. Watu ni wengi sana. Rechondiko Kinyajui, thank you so much girl. Huko ni kuru. May God protect you guys. We pray for everyone today. Yeah, naona hawataki kuona watu wana record. Wenye wako bypass wameshikana na wenye wametoka OJ. Na nĩwakiona gũkĩrĩ na gĩkundi kĩngĩ kũrĩa thutha gĩũkĩte kĩnene mũno. Andũ nĩ aingĩ mũno arĩa mokĩte. Watu ni wengi sana guys. Ni ndamba kuhuruka, nĩngũikũrũka kũu later. But watu ndo wao wanaenda huko. No aya matirĩ na bara by the tiga no imwana nini iria citarenda kuona mũndũ akĩrekodi marakorwo makĩhũra andũ mona makĩrekodi. Arũrũngani aya matirĩ na thĩna mũingĩ ũguo. Ona matirĩ na thĩna menaguo nĩ tondũ maragĩkorwo o mao magĩthiĩ makuĩte gĩbandĩko kĩao kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo one term. Smart boy, how are you? We mwena ũrĩkũ we? Watu wagũthũka gũkũ gwĩ kũru mũno. Rĩu thaa ici nĩ magũbangwo tondũ nĩwamenya rathiĩ ĩkĩheanaga kĩrĩa. By the way guys, we kwanyu kũhana atĩa? Gũkũ nĩ Ruiru na ũũ nĩguo maũndũ mahana kwa ndagĩka ĩno. Oi! Lanji ni wapi Ruiru ndani oi? Lanji ni huko Ruiru ndani. Safi. Na mara kisha msipalivyo mama. Haya, tuko nyuma. Tupi? Wengine wametulia. Kako ka group kameenda. Guys, tunaendelea na safari. I think nitatoa sweta, nasikia joto. Ndio kweli. Ezidia. Ndio ndo itaagenda. Ndio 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 ndio. Tukienda.
Ngai. Dia dumerire maandamano. Sini tokea maandamano. Zumba kuzuri. Mira, no digo. Ahí costaba. Dia besti. Dia. Estão no dia que agora. Hai sini kwa gas. Ile ergon. Na mutu. No hari githikia ginya kia mutu. Ndatire kwina githikia mutu. Guys, mwenye anapiga simu aache kupiga simu sahi. Tuko live. Na thank you so much by the way kwa wenye naona wanatuma bundles. Thank you so much. Tume bundles kwa 0705234691. Mosbys, how are you? Paka za bundles. Wako dero irotori. This is Ruiru ndani. We are heading to Ruiru. Tumeta kutoko ikago marauga ranch ni Ruiru. Joseph Ngari wanasema lunch ni Ruiru. Niĩ ndĩ haha nĩgetha ndigĩrĩre ndĩrakũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra. Watu already washafika Ruiru ndani by the way. What? Like bullet. Guy, Jehovah. What? Nĩgwathuka. We tupitie hapa turudi home. We niĩ nĩngũinũka.